Thaa 7 cia mĩaraho, amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ahoete ũrekeri kuma kũrĩ bũrũri tũriganĩtie wa Tanzania, Uganda hamwe na mabũrũri mangĩ marĩa tũhakanĩte, akĩaria hĩndĩ ya mahoya ma bũrũri marĩa mathaganagio nĩ mbunge cierĩ, mbunge ya bũrũri oro ũndũ ũmwe na mbunge ya Senate. O ningĩ president nĩ ahoete ũrekeri kuma kũrĩ mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z, oigĩte nĩ ihinda rĩa gũcokanĩrĩra na kũnina ũthũ ũrĩa ũkoretwo ho nĩguo gwaka bũrũri na njĩra ĩgwete. Mwandĩki witũ Jathani Kamau oima thĩinĩ wa mahoya macio na tũharĩrĩria riboti ĩno. Thutha wa mbara kwehereria nenda-inĩ cia kĩrĩu gatagatĩ ka Kenya na aruna kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania, thutha wa gũcokio mũciĩ kwa mũteti Martha Karua hamwe na ahũrani angĩ a ihoto cia mũingĩ, President Ruto nĩ akorirwo akĩhoya mũhera kwĩ mabũrũri ma Tanzania na Uganda, nĩ kĩrĩa augĩte angĩkorwo kwĩna njĩra oro yothe bũrũri wa Kenya ũkorwo ũhĩtĩirie mabũrũri macio. Gũkũririkanwo atĩ ambunge a Tanzania mũthĩ wa Jumatatũ nĩ makorirwo magĩũkĩrĩra mbeũ njĩthĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kumana na kĩrĩa maugĩte atĩ nĩ marokĩrĩra ũtongoria na mũno mũno president wa bũrũri ũcio wa Tanzania, na rĩu Ruto akĩoya ikinya rĩu kũhoya mũhera. Our neighbors from Tanzania, if we have wronged you in any way, forgive us. Our friends from Uganda, if there is anything that Kenyans have done that's not right, we want to apologize if there is anything. Na kuona kuma hĩndĩ ya mĩrũngano ya mwaka mũhĩtũku, mbeũ njĩthĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ, mũno Gen Z, nĩ makoretwo magĩikania igũrũ mũno na thirikari ya Ruto. Ruto ningĩ nĩ akorirwo akĩhoya mũhera mbeũ njĩthĩ a gũkũ bũrũri-inĩ angĩkorwo thirikari yake ĩkĩmahĩtĩirie. To our children, if there is any misstep, we apologize. I know today God in his own way has made it possible for us to build the bridges between our political parties. Nake mũnini wa president Professor Kithure Kindiki nĩ ahoete mũhera kwĩ mbeũ njĩthĩ angĩkorwo hena ũndũ oro wothe thirikari ĩngĩkorwo ĩkĩte mũgarũ na mabataro mao, no nake agakĩũria mbeũ njĩthĩ makorwo magĩtĩĩa thirikari ĩrĩa ĩragĩtongoria bũrũri oro hamwe na andũ arĩa anene. Perhaps as older people, we need to treat our children who are now adults a little more respectfully, listen to them, and where we go wrong, there's no harm in acknowledging that we've not treated them maybe the way they expected us. However, equally, we respectfully request our children also to respect authority and also agree to be mentored and supported. Thĩinĩ wa igongona rĩa mũthenya ũmũthĩ rĩgũtongoragio kana mũgeni wa gĩtĩo akiuma kuma kũrĩa bũrũri wa Amerika, ũrĩa nĩwe ũkĩheanaga ndũmĩrĩri yake, ũrĩa nĩwe wĩtagwo Richie Bolden, ũrĩa ũrĩtie thirikari gũkorwo ĩgĩthikĩrĩria na gũtĩa mbeũ njĩthĩ nĩgetha makorwo magĩkĩrutithania wĩra. Andũ angĩ makorirwo makĩaria nĩ ta speaker wa mbunge ya bũrũri Moses Wetangula, akĩũria President Ruto ndagakorwo akĩmakio nĩ andũ arĩa makoretwo makĩmũkĩrĩra. Gũkũ nake mũmbunge wa Dagoretti ya rũgongo nĩwe Beatrice Elachi akĩhoera bũrũri wa Kenya, mũno mũno mbeũ njĩthĩ arĩa augĩte makoretwo makĩhũthĩra nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na njĩra ĩtagĩrĩire. Kuma Safari Park, Roysambu, gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho cia mwanya, Jathani Kamau. Nake president wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni na mũtumia wake Janet Museveni nĩ mahoete ũrekeri kuma kũrĩ mũingĩ wa bũrũri ũcio wa Uganda. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa mathomete hamwe, erĩ acio mahoete marekerwo kumana na mahĩtia marĩa mekĩkĩte harĩ mĩaka 39 ya wathani wao. Museveni oho ningĩ no ahoete kana no aherete mahĩtia marĩa mekĩtwo nĩ atongoria nene thirikari-inĩ yake, akiuga mũtharaba wa mahĩtia macio ũrĩ mũgongo-inĩ wake. Ahoete ũrekeri ũcio hĩndĩ ya kurutheidi ĩrarehete hamwe atongoria a thirikari na makanitha gĩcigo-inĩ gĩa Kololo bũrũri-inĩ ũcio tũhakanĩte wa Uganda. As the top leaders of the movement, we humbly take full responsibility of all the mistakes made by ourselves, our agents, and representatives. We therefore stand here to repent and ask for your forgiveness and forgiveness of the, especially the people of Uganda and the whole country. Prayer for restoration and favor. Lord, restore the favor that we had with with them in the beginning. beginning. Bring healing to their hearts, soften the hardened hearts, and reconnect us to the original vision of our national unity and unwavering commitment. Tukiuma Uganda tuhunduke guku bũrũri-inĩ kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ igana kĩa Kenya moigĩte bũrũri ndũrathiĩ na njĩra njega kũringana na ũthuthuria wa kambuni ya Tifa. Kenya magwetete mathĩna ma kwambatĩra kwa ngarama ya ũtũũro, ũtongoria mũũru, wagi wa mĩeke ya mawĩra, ungumania na wagarari wa ihoto cia mũingĩ. Ũthuthuria ũcio ningĩ wonanĩtie gĩcunjĩ gĩa 14 harĩ igana kĩa Kenya nĩo makenetio nĩ ũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩratereba bũrũri. Ihinda-inĩ rĩu gĩcunjĩ kĩa 54 harĩ igana kĩa Kenya moigĩte matiranyita mbaru thirikari nyandandũku nĩyo ya broad based government. O ningĩ ũthuthuria ũcio wonanĩtie gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana kĩa Kenya matikenetio nĩ ũtongoria wa president wa kũrĩa America Donald J Trump. Ũthuthuria ũcio watabanĩrio gatagatĩ-inĩ ga tarĩki 2 na tarĩki 6 mweri-inĩ ũtũrĩ wa gatano kũrĩa Kenya 2000 manyitire itemi. Ceceni hakuhĩ nawe. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Bare Duale oigĩte ica ikuhĩ nĩ egũcabithia marĩtwa ma thibitarĩ iria ciakuruhanire na ũici wa mbeca cia kĩgĩna kĩa NHIF. Duale ningĩ oigĩte nĩ mekũgatha mawatho nĩguo gũthengia mathibitarĩ marĩa maratungatĩra mũingĩ hatarĩ kũrũmĩrĩra ikĩro cia kĩwatho. Arutĩte mũkana kũrĩ mandagĩtarĩ na mathibitarĩ marĩa maratangĩkĩra mĩrimũ ya gũthĩnja arwaru matarĩ na marũa kuma kũrĩ thirikari. Thousands of health facilities in our country that were involved in the former defunct NHIF in terms of fraud. The regulator is here. We have closed a number of them. We have downgraded a number of them, and we will share with the country in maybe this week or next week. So healthcare providers in our country, you either live by the law, like Aga Khan University Hospital and many others, and you cannot open facilities with no healthcare worker, with the wrong level, performing surgeries that don't exist. Ihinda-inĩ rĩu Duale oigĩte thirikari nĩ ĩkũgũra macini cia kĩrĩu cia gũtungatĩra arwaru mathibitarĩ-inĩ ma gĩkĩro kĩa level 6. Duale ekwaragia hĩndĩ ya gwĩkĩranĩra ngirimiti na thibitarĩ wa Aga Khan nĩguo gũteithia arwaru a mĩrimũ ya higo na ngoro kũrĩhĩrwo nĩ SHA thibitarĩ-inĩ ũcio. Na harĩ ngirimiti ĩyo arwaru a mĩrimũ ya higo marĩrĩhagĩrwo ciringi 700,000 nĩ SHA na wa mĩrimũ ya ngoro ciringi mirioni 1.1 thibitarĩ-inĩ ũcio. And that's why today I'm very, very happy to have come to Aga Khan University, one of our premier institutions in our country, with all that is required. That's why I'm here, and I'll go then. So even our level 6 referral hospitals, I was in Kenyatta University, referral and teaching hospital, and I will be in Kenyatta National Hospital next week. We want our referral facilities to do what is right, and our business is to make sure that we provide accessible, affordable, quality healthcare to our citizens. Tuthiĩ kũrĩa mwena wa Naivasha kũrĩa maobitha borithi gĩcigo-inĩ kĩa Naivasha nĩ mathũkangĩtie na gũcina bangi ya makĩria ma ciringi mirioni 3 ĩrĩa ĩrahithĩtwo nyũmba-inĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Kayole. Mũnini wa komishina gĩcigo-inĩ kĩu Josiah Odongo na ũratongoretie mĩhang'o ĩyo akiuga ekwĩrwo anene a bangi ĩyo nĩ marakoretwo methara. O ningĩ nĩ arutĩte mũkana kũrĩ ene nyũmba arĩa marakomborithia ekwĩrwo arĩa maratheremia thũgũrĩ ya bangi na ndawa ingĩ cia kũrebia gĩcigo-inĩ kĩu kĩa Naivasha ta ũrĩa mwandĩki witũ Ann Ngigĩ wa Nyamũ aratarĩria. DCC wa Naivasha Josiah Odongo nĩwe ũtongoretie kamĩtĩ ya ũrũmwe wa honge irahutania na ũgitĩri gũcina bangi ĩno, akiuga bangi ĩno ĩhithũkĩtio nyũmba-inĩ ĩmwe ya gũkomborwo gĩcagi-inĩ gĩa Kayole. Tumechukua hatua ya kuchoma hizo bangi zote kwa sababu ni kiasi kubwa sana cha bangi ambayo ingeenda kwa mikono ya raia kama tunge fanya haraka, kama tungekimbia pale kwa haraka. Ukiangalia hiyo ni kiasi kubwa cha bangi ambayo ingeathiri wananchi. Odongo arutĩire mũkana kũrĩ akomborithia nyũmba gĩcigo-inĩ gĩkĩ akiuga nĩ mabatiĩ gũthũrima arĩa marakomborithia nyũmba itũũra-inĩ rĩrĩ na makarũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩrĩtwo. Bado naendelea kutoa onyo kwa wananchi ya kwamba waendelee kushirikiana na serikali kupiga vita dhidi ya utumiaji ya mihadarati kama hii bangi na aina vingine ya mihadarati. Ni hatari kwa jamii yetu Na bado napea onyo kwa wale ambao wanafanya hii biashara, huenda leo haujapatikana, lakini hivi karibuni tutaweza kukupata wewe ambaye unauza bangi. Kwa hivyo narudia onyo pia kwa wale ambao wanaitwa tenants, ya kwamba msiruhusu mtu kukaa kukomboa nyumba ambaye huelewi anafanya biashara gani. Bangi ĩno ĩhithũkĩtio rĩrĩ DCC yaugĩte kumana na birigiceni iria makoretwo makĩhũra cia kũng'ethanĩra na thũgũrĩ ya bangi na ndawa cia kũrebia. Arutwo a macukuru nĩ maronania gũkorwo makĩrika ũhũthĩri-inĩ na kũũria mũingĩ kũnyitanĩra na kũhĩtana na ũndũ ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamu. Tuthiĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa mũingĩ kaunti-inĩ ĩyo nĩ ũheanĩte mawoni ngũrani thutha wa mbunge amwe kwendekithia mũnini wa kerĩ wa president Rigathĩ wa Gachagua Kĩongono. Gĩcunjĩ kĩmwe kĩendekithĩtie Kĩongono na kwandĩkithia ndũmĩrĩri na maobitha a borithi kũrũmĩrĩra mĩario yake ĩgiĩ bũrũri kũgũmĩrwo nĩ ngahĩha cia thutha wa gĩthurano. Ĩndĩ amwe nĩmagithĩtie kĩene mendekithia macio makiuga Gachagua arĩ na wĩyathi wa kũruta thirikari mahĩtia ta mũtongoria wa mũng'ethanĩro. Salome Mũrugi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Aikari acio marauga atĩ ti wega mũtongoria wa gĩkĩro gĩake akorwo akĩruta mĩario ta ĩyo ĩrĩa marauga no ĩtwarĩre kũgayũkana gwa bũrũri ũyũ, na makauga atĩ ũngĩkorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo Rigathi no anyitwo nĩguo aheane ndeto makĩria ũrĩa oĩ igũrũ wa ũndũ ũcio. Haingekuwa bora akuwe mtu anaongea matamshi bila kufikiria. Inji ikichomeka yeye atafaidika na nini? Ningemuuliza sana serikali wamshike hii mtu aweke ndani, asidi kuelezea ni nini anachochua, ama ako na serikali nyingine ama ako na wachunguzi wengine kuliko hii yenye tunajua ya serikali. Hatutaki kusikia maneno ya mtu, maneno ya Gachagua yale nasema 2027 takuwa na shida. Sisi tunaambia Gachagua hiyo ni mambo yako peke yako, kwa sababu wewe ulikuwa serikali na wewe unaanza sasa kupiga serikali. Hatujui maneno yako unasema nini. Tunataka wewe usiongee sasa, tungoje mpaka 2027 ndio siasa itoke siku hiyo, lakini sasa tufanye maendeleo, sasa tuendeleze amani ambayo tuko naye sasa. Ona kuhana oro ũguo, amwe ao nao nĩ marauga matiranyita mbaru Gachagua kũnyitwo, makiuga atĩ ikinya rĩa kũmũnyita nĩ rĩkwagarara ũma wake wa kwĩyaria, ũndũ ũrĩa marauga matiranyitanĩra naguo. Thirikari ĩno nĩ yanjĩtie rĩu gũkorwo ĩgĩbuata atongoria arĩa me thĩinĩ wa opposition. Rĩu maũndũ bũrũri ũyũ matirathiĩ wega ona hanini, na tũtige gũtuĩka atĩ o hingo mũndũ aria mũgarũ na thirikari ũkanyitwo. Ũndũ ta ũcio no tũũkũmithie na njĩra ĩmwe nene mũno, na tuge andũ maheo wĩyathi wa kwĩyaria. Nĩ ndingĩenda kuga maũndũ marĩa ningĩ tũraigua atĩ nĩ marenda kũnyita nginya Rigathĩ wa Gachagua. Nĩ ũru mũno tondũ mũndũ ta ũcio nĩ arageria gũtetera Wanjikũ na akaria maũndũ marĩa mekuo thĩinĩ wa ground, na nĩ tũrakena mũno tondũ wĩra wake nĩ wa gũthikĩrĩria ground. No rĩu rĩ, ũhoro wa kuga nĩ mekũnyita Gachagua, niĩ no ndĩmere matikagerie, nĩ mebange maũndũ marĩa mangĩ mothe. Hatirĩ bata wa kũnyita Gachagua onokorwo nĩ amĩkĩte mistake, tondũ it is a political mistake, it's not a criminal mistake. Agĩrĩirwo nĩ gũkanio na ndagacokere maũndũ ma mũthemba ũrĩkũ, tondũ bũrũri hĩndĩ ciothe tũtingĩkĩhinga andũ kanua matikarie, tondũ tũtingĩmenya andũ arĩa ega na arĩa matarĩ. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Mũrugi. Inooro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mũciĩ wa tũgĩnotana. Tũingĩre Kiambu kũrĩa thirikari nĩ ĩheanĩte gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ na ũtaaramu wa kothi cia moko nĩguo magunĩkage na mĩbango ya gwĩkũria. Mwandĩki mũkaru wa rũhonge rwa kothi cia moko Esther Mworia oigĩte mabundi arĩa matarĩ na marũa ma gĩthomo nĩ mekũhotithio gũthoma nĩguo gwĩkĩra hinya ũtaaramu wao. Oho ningĩ Mworia oigĩte thirikari no ĩgũthiĩ na mbere kũhũra njeki mũbango ũcio thutha wa bengi nene gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kweheria ũteithio wa kĩgĩna harĩ mũbango ũcio ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa Kiambu Charles Gĩkũnga wa Kariũki aratarĩria. Kũringana na mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa kothi cia moko Esther Mworia, nĩ kũrabatara kuongererwo kĩgĩna nĩguo rũhonge rũrũ rũhote gũthomithia arutani aiganu a gũteithĩrĩria mabundi aya. No wana tũtarĩ na funds cia African Development Bank tondũ tũtiamenyũkana nĩ magũtũva twita department, tondũ mũbango ũyũ nĩ very important gwĩtue funds iria tũkanyita tunyitaga kuma kwi treasury tondu no matuvecaga mbeca tukathie na mbere ku allocate iria tukavotaga kwi muvango uyu ni turavere treasury budget request nigetha mavote gutubandira muvango uyu tondu thirikari ni determined ati muvango uyu no nginya thie na mbere. Kuringana na murugamiriri wa mubango uyu Stanley Maidi, kurabatarania arutani makiria ma 7,000 bũrũri-inĩ arĩa megũtũmwo cukuru-inĩ cia gũthomithia kothi cia moko guothe bũrũri-inĩ, nao makinyĩre mabundi aya nginyagia kũrĩa marutagĩra mawĩra mao. So far over the past 4 weeks we have been able to train 2,404 TVET trainers and also mastercraft persons from industry to assess the prior learning. Arugamiriri a ceceni iria mabundi aya megũthomithĩrio ĩmwe yayo arĩ Kabete makiuga thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũgathĩka macini na indo iria irabatarania, ona gũtuĩka mũbango nĩ arutani aya gũkinyĩra mabundi aya rĩrĩa mararuta mawĩra mao matũra-inĩ. Akamenya tekinoronjĩ nĩ ĩcenjagia o ũrĩa tũrathiĩ, tekinoronjĩ nĩ ĩracenjia. Mwarimu ũyũ atrainirwo rĩngĩ 2007 na mĩaka ĩno ĩthirĩte nĩ 10 na kĩndũ, tekinoronjĩ kũrĩa ĩrĩa athomire rĩngĩ nĩ ĩracenjia. Koguo ona tukirituru arutwo kana ciana iria cirathomithio ona mwarimu nake tutirariganirwo niwe, onake no turamo connect na andu ya jua kali nigetha ahote kuinainwo, nigetha ahote kurehe knowledge iyo kana that change of technology kirathi kiria arathomithia. Thirikari ikoretwo ikiendekithia kothi cia moko gutamburwo na niguo kuhotithia mabundi aya kuihuria mathenya ma mawira guku bururi-ini na amwe gwetherwo mieke ino nja wa bururi. Ni kumenya ati uvoro uyu wa kuona andu aria maina kuria nja na ni maramenya wira wao ni twamava certificate na ni tukuthie na mbere ta department kana Ministry of Education ni twivariritie kuthie na mbere na uvoro uyu. Handu-ini ha Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Riboti ĩyo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho thaa 7 na njĩra ithiranĩte. Nĩ ngũndũka na matemo wona ciahanda thaa 8. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gũtirĩ mũthenya gũtaraiywo ng'ombe, tũkoria atĩrĩrĩ, nũyũ wĩna wĩra ũyũ wa kũiyaga ng'ombe? Okuo rĩngĩ mũikari wa Nyandarũa woragia nĩrĩ nĩrĩu. Inooro FM mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ tũkĩmũrĩka ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarũa. Na ithuĩ tũtũrĩte na waru, tũtũrĩmaga waru njega, tũkwenda tũtarĩrio wega na njĩra ĩgwete ndawa ĩyo ĩrerwo ĩhũrĩtwo waru na andũ memenyerere nĩ ĩkũmoragari. Ũcio ũrekĩte ũtabiti arekĩte mũgũnda kwao. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano mũkawa-inĩ wa Skylux Annex taũni ya Engineer kũrĩa Kĩnangobu nĩ kũrigania na kanitha wa Kenya Assemblies of God. Kaĩ kwagĩire rwanyambo rũkũti marĩte andũ aingĩ na niĩ ndĩ mũira. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Fidelis Wang'ang'a, Jeff Mũgawaithĩra na Simon Gure makĩaranĩria na atongoria athure, maobitha a ũgitĩri na wathani wa matũra, mũingĩ hamwe na ahũri a biacara. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida nĩ tarĩ mbunge yao menayo thĩinĩ wa gũkũ macinani. Inooro FM nĩma ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria, nĩ kiugo kũũmanĩrĩria, mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Kũrikĩria kĩroho Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. O rũcinĩ wokĩra tigagĩrĩra atĩ nĩ wathiĩ weka ka exercise kanini ona weanĩkĩra riũa no ndũgaikare kuo mũno na waima nja ĩkĩra macicio marĩa twĩtaga goggles nĩgetha ũkahota gũkorwo nĩ wathiĩ ka maitho maku matikae gũtinda me mahinge matũme ũgĩe na mĩgũtha ũthiũ. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ĩwatongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime, mundu mũrathime, ndangĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na irathimo bu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Nĩma na ti itherũ nĩ kanitha wa kũrikĩria ngetuo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ nĩ honokete Jesu nĩ mwathani na nĩndĩragoca mwathani gwata mahinda maya na Ngai arogathwo maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe tũthiĩ na mbere na kũmwambararia na kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ atwenda na agatũrũmbũiya ona gũtũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ na gũtũma tũgomane hana nĩgetha tũmanĩrie twĩkĩrane hinya ngumo na ũgoci icokerere mwathani na nĩ ũndũ ũcio ũrĩ harĩa hothe ũrĩ ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩ nja ya bũrũri ũrĩ silent listener ũrĩ diaspora o harĩa hothe ũrĩ Ngai arokũrathima na arogwĩka maũndũ mega na motugi ona ma magegania na maũndũ maku makinyanĩre na kwagĩrĩra tũgĩthiĩ na mbere na gũtindĩka mweri ũyũ wetano ũthire nĩ tondũ rĩu ũmũthĩ nĩ Jumatano ya mũthia ya mweri wa ĩtano mwaka nĩ wa 2025 na ngetwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na ũkĩrĩ harĩa hothe ũrĩ wĩ harĩa hagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩrĩa kĩagĩrĩire na nĩ gũkũgoca na kwambararia watheru na kũmwĩhoka mũno mũno makĩria na mũthenya ũkiuma na mahoya ma bũrũri National Prayer Breakfast na mũhunjia akĩhunjia na akĩra andũ ona ũhoro wa gũikara wega gwathana wega kũ understand nginya Gen Z na ũcio nĩ ũhoro wa ma tondũ nĩ ciana citũ ona gĩkiuga nĩ wega mahoywo kũrekerwa kũrekanĩra kana mahoywo moige thirikari ĩhoe ũtongoria ũkĩhoe ma Gen Z mũhera kũrekerwo na nĩgetha makĩhote gwĩthiĩ na gũtwara na bũrũri na gwaka bũrũri wega nĩ ũkũikara na Nehemia ũhoro wa mwakire wa rũthingo rwa Jerusalem na noguo gũgĩthire na noguo gũthire ona ihoya rĩahoithio nĩ mũmbunge wa Dagoretti North Beatrice Rachi ũhoro wa maũndũ marĩa atongoria nĩ metĩkĩrĩte mekĩte makahĩtia ona ningĩ makahũthĩra ũru mĩeke ĩrĩa mahetwo ona ningĩ ona rĩngĩ rĩahoywo ũhoro wa ũhũthĩri wa mitandao na maũndũ marĩa mangĩ tũkwenda gwĩtĩkia na twĩhoke atĩ na mana ti itherũ ciugo icio na maũndũ macio maraima ngoro-inĩ cia atongoria aitũ ciĩranĩro icio ciumire ngoro-inĩ cia atongoria aitũ ti gũthinĩkĩrĩrio na ti kũhinyĩrĩrio nĩ narĩ korwo ma nĩ moĩ rwĩmbo rũrĩa rwa Gĩkũyũ ruga honokio-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩendeire nĩ ũngĩrira aca ndingĩrira nĩ ũngĩrira aca ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire narĩ korwo ma no gũtuĩke ũguo nĩgetha maũndũ makĩagĩre mũno makĩria na ikĩro-inĩ ciothe na kwagĩre Na ona tũgĩthiĩ na mbere ũkĩrĩ na maũndũ maritũ kũrĩkana mũthenya wa ira kũrĩa mwena wa Igegania Gatũndũ North, mwana ũrakuĩrire ũrakuire tondũ wa mĩgomo ya arigitani, na nĩ ndeto ya ruo. Ithe wa mwana ũcio akĩrĩra agĩcaya, na nĩ tũgũbatara na tũcoke magomano-inĩ ma njĩra na tũthaithe Ngai atũririkane na aririkane bũrũri witũ. Ona rĩngĩ ona ũhoro wa gũkĩheana nĩgetha wa gũteithia arĩa angĩ. Na njoe mweke ũcio ndũme ndũmĩrĩri ciakwa cia macaka kũrĩ bamĩrĩ ĩyo ĩrorirwo nĩ mwana wao mũthenya wa ira nĩ tondũ wa mũgomo wa marĩgĩtarĩ. Ngai amomĩrĩrie na amahe thayũ na amateithie. Ona arĩa marakĩonire na mwana akĩrekereirio na makerorera nginya agĩgĩkua, onao macenjie na magarũrũke. Na mana ti itherũ, tondũ nĩ ndeto ya ruo, nĩ ndeto ya kĩeha, nĩ ndeto ĩ magigi, nĩ ndeto ona ĩna ciũria nyingĩ mũno. Twakinyire hau tũkĩaga ũmũndũ, tũkĩaga gũcaĩra arĩa angĩ, tũkĩaga gũteithia arĩa angĩ. Nĩ atĩ no wone mũndũ agĩthira ũguo na nĩ ũrĩ ũngĩmũteithia ũmwĩrorere agĩthiĩ. Ona rĩngĩ wĩrorere wĩna rĩtana nĩ ũrathimĩtwo nakĩo kĩu gĩa ũtungata. Mwathani arotũiguĩra tha, Mwathani arotũteithia, Mwathani arotũririkana, Mwathani ona aroririkana bũrũri witũ, Mwathani ona arohutia ngoro ona cia atongoria aitũ. Macenjie na magarũrũke, ona arĩa mehokeirwo mawĩra na gũtuithania ndũgamano cia mĩgomo rĩrĩa ciarahũka, makeyumĩria na makaruta wĩra ũrĩa magĩrĩire, because mũthenya wa gũtarĩria, mũthenya wa ũrĩa watũheire iheo icio na taranda icio na ũgĩ ũcio wa ũgatarĩria nĩ atĩa twekire nacio, na kana nĩ twahĩtĩirie andũ, tũkĩguraria andũ nacio, tũkĩruma andũ, tũkĩnyarara angĩ, tũkĩhũthĩra ũru mĩeke ĩrĩa tũhetwo. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, siku hiyo inakuja. Na nĩĩroka, na nĩĩroka, na nĩĩroka. Mwathani Ngai witũ akĩnengera maathani Musa na akĩaria na akiuga ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ tiga niĩ, ndũkanethondekere mũhianano wa kĩndũ o gĩothe gĩ kũrĩa igũrũ kana mũhuro wa maĩ, ndũkanakĩinamĩre kana ũkĩhoe, nĩ ũndũ niĩ ndĩ Jehova Ngai wĩ ũiru, ngakinyĩria ciana mawaganu ma maithe nginya rũciaro rwa kana, na ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri ithaa arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Mwathani arotũteithia, Mwathani marotũririkana na aririkane bũrũri witũ, na atũhe tu ngoro ya ũmũndũ na atũiguĩre tha, nĩ tondũ nĩ tũrabatara andũ mahutio rĩa kerĩ, matige kuona marundurundu, nĩgetha tuone wega bũrũri ũrĩa twĩriragĩria. Na watongoria makiranĩra maũndũ magakĩhingia, matikahane rwĩmbo rũinagwo nĩ Gathaithi kwaya, ĩka ũrĩa niĩ ndĩroiga na ndũkae gwĩka ta ũrĩa niĩ ndĩreka. Iwe mũkristiano wĩgerekanie na Jesũ. Mwathani ũke ahutie maĩ maya magĩe cama, nĩ marũrire, nĩ tũrĩire ruo, nĩ tũrĩire thĩna. Oi Mwathani tũiguĩre thama na iguĩre bũrũri witũ. Musa werũ-inĩ gĩthima kĩa Mara, maĩ marũra makĩaga kũnyuĩka. Musa werũ-inĩ gĩthima kĩa Mara, maĩ marũra makĩaga kũnyuĩka, kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩũria Musa, nĩ marũra tũkũnyua kĩ? Ona rĩu maĩ no marũrũ, kuma mĩciĩ nginya mawĩra-inĩ, kuma ciana nginya andũ agima, nĩ marũrũ tũkũnyua kĩ? Musa hoya nderirwo nĩ Ngai, aikie maĩ mũtĩ magĩcama, aikia mũtĩ maĩ makĩagĩra, kĩrĩndĩ kĩanyua gĩkĩnyotoka. Ona rĩu maĩ no marũrũ, kuma mĩciĩ nginya mawĩra-inĩ, Andũ agima nĩ marũrũ tũkũnyua kĩ. Mwaki wabici ũkĩenda ũteithio ũgakora mũndũ nĩ mũrakaru, oiga tonye akoiga nĩ micĩ tondũ maĩ nĩ marũrũ. Ona rĩu maĩ no marũrũ kuma mĩciĩ nginya mawĩra-inĩ, kuma ciana nginya andũ agima nĩ marũrũ tũkũnyua kĩ. Ũtharia naguo no ũraingĩha, ũragani ũici na ũtunyani makĩgeria gũkenia mĩĩrĩ tondũ maĩ nĩ marũrũ. Ona rĩu maĩ no marũrũ kuma mĩciĩ nginya mawĩra-inĩ, kuma ciana nginya andũ agima nĩ marũrũ tũkũnyua kĩ. Ta ũrĩa Musa erirwo nĩ Ngai aikie maĩ mũtĩ magĩcama, twĩka Jesũ nĩegũtũthondeka kũrĩa kũhĩtanu maĩ manyuĩke. Ona rĩu maĩ no marũrũ kuma mĩciĩ nginya mawĩra-inĩ, kuma ciana nginya andũ agima nĩ marũrũ tũkũ maji nĩ marũrũ maĩ nĩ marũrũ tũkũnyua kĩ. Mwathani tũiguĩre na mwathani tũririkane ũka Jesũ ũtũme maĩ magĩe cama. Twerwo na gĩthũngũ kĩega atĩ na mana ti itherũ the Israelites complained to Moses that the water is bitter. Na ithuo na ithuĩ bũrũri nĩ ũrũrire, mũtũrĩre nĩ ũrũrire, maũndũ nĩ marũrire. Mwathani ũka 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 Jesũ nĩ tũgwetereire na nĩgetha ũtũteithie na maũndũ magĩre. Tũgũkũrora na na maĩ nĩ marũrũ. Mwathani arotũiguĩra tha na aiguĩre tha arĩa maragerera moritũ na maũndũ matiganĩte tondũ maĩ nĩ marũrũ. Twakira njũragano ona tukĩhoya na mũgomo ũcio wa marigitari ũgĩkinya mũthia na Ngai akĩonanie na atũiguĩre tha ikĩro-inĩ ciothe. Na bamĩrĩ ya Peter Mũirũrĩ kana dadi nĩ ndona mĩrĩthu akĩnjĩra akahurũkio Friday no kũrĩa kwa mbarĩ ya Gakuru Kinomio ndwe pore sana kũrĩ bamĩrĩ ĩyo mahinda maya maritũ ma kĩeha ona maithori, na Ngai aiguĩre tha andũ ake na gũkĩagĩre o kwagĩra o mũno mũno makĩria rĩu na hingo ciothe tene ona tene, na tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai rũgendo-inĩ na maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ nĩ arĩ tha, nĩ arĩ hinya, nĩ mũtugi na nĩ mũiguaga. Ona hena bamĩrĩ ya John Kĩricũ mũrĩmi wa harĩa Mũrĩmi Store nĩ ahurũkĩte mũthuri ũcio gwĩtwo John Kĩricũ mũrĩmi wa Mũrĩmi Store kũrĩa Ikinũ nĩ oĩkaine mũno mũno makĩria. Na pore kũrĩ ciana ciake mũrĩmi Samina Rusi ona mũthoni wa gwĩtwo Gĩthĩi Mũthigari na arĩa angĩ. Poreni sana na bwana John Kĩricũ mũrĩmi tũmũĩ mũno mũrĩmi arohurũka ũhoro na arĩa angĩ othe maragerera moritũ ta bamĩrĩ ya John Kariũki wa Njahĩra wa kũrĩa wa Ratho nĩ ahurũkĩte nĩ mũcirika wa APCK Kĩbabu. Pore sana kũrĩ bamĩrĩ ĩyo mahinda maya maritũ makĩana maithori. Wa mũtonya wa Prats nĩ ndakuona mboga nĩ nyingĩ. Kwanza ndagweta Prats kana ngeithĩrio nyina wa Njũgũna wa kũrĩa Gĩthĩrioni na andũ a kũrĩa raini njeke othe mageithĩke. Dan wa Wandu thengio mũno makĩria na ngeithia andũ wa Kamũnjũ na wa Susan atĩ onao maroiga maĩ nĩ marũrũ nĩ mana ti itherũ maĩ nĩ marũrũ tũkũnyua kĩ na tũgagĩthiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani. Philip Kamau na mũndũ ũgwĩtwo John Kate na ndona Susan Mobi ona Irare wa Mũgwa akĩnjĩra ngeithie mũtungatĩri Stephen Maina wa Webuye PCA Sugar Belt RCW Irare wa Moro James Wacio wa Mũgegoto Muyota Wachira King'oria Moro wa Boiji Joasi Kimau Nairobi Bita Mwangi wa Jua Kali Soup Kitchen kuria Moro othe mageithĩke. Na by the way ngũririkanie kuria gwa Citizen Duka maũndũ maku nĩ marore indo ikahũrwo ithanwa thogora ũkagwa na nĩ atĩ ũrahihinya star 487 star 5 hash ũgathura kĩrĩa ũrenda kũgũra no ũthure mama soko na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ ũkarĩha ũkerwo harĩa ũkwĩra nduka-inĩ yaku matia ũkuhĩrĩirie na nĩ atĩ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ tũroiga ithuothe Citizen Duka, the home of discounts. Thaa 8 yatigia ndagĩka 23 mahe marũa-rĩ na tuoria tũkũnyua kĩrĩ nĩ kũhoya mũno makĩria tũgũbatara tũhoe na tũhoe nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ tha na Ngai nĩ aiguagĩra andũ ake tha arĩa magomanaga na arĩa mokaga na mena itanya na mena ũhoro wa kũmwĩhoka na gweterera mwathani mwathani nĩ amaigua. Tũkũbatara kũhoya mũno makĩria na nĩkĩo Mathayo 18 ũngĩthoma harĩa mũhari wa 19 na wa 20 rĩu ningĩ ngũmwĩra atĩrĩ atĩ andũ erĩ anyu mangĩkarĩkanĩra gũkũ thĩ ũhoro wa ũndũ wothe makahoya nĩ magekwo ũndũ ũcio nĩ awa ũrĩa ũrĩ igũrũ. Ta thikĩrĩria twendi ũrĩa yugĩte tondũ harĩa andũ erĩ kana atatũ monganĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩakwa ngoragwo ndĩ ho gatagatĩ-inĩ kao. Ta imagine Ngai ehona kanitha-inĩ wa kũrikĩria ona harĩa mũgomanaga mũrĩ erĩ kana atatũ mwĩna muoroto wa kuona mwathani wa kũhoya mwathani wa kũgoca mwathani ta maka mwathani akoragwo hau ona tukina boga Ngai haha na nĩ kwenda gũtũrathima ithuothe andũ aitũ nĩ tũhoe tũhe ũhoro wake na mana ti itherũ ta maka kĩgongona-inĩ rĩ noho hega kana tiguo viresi Buthia. Gĩtuamba-inĩ kĩera Daudi na Goliathũ Ngai akĩneana njamba ĩyo yarĩ na ũhoti moko-inĩ makamwona gakĩmĩtinia ngingo rũhiũ rũu rũngĩirwo hekarũ-inĩ ya Ngai. Nohera nohera kĩgongona-inĩ nohera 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 harĩ Ngai nohera harĩ Ngai nohera kĩgongona-inĩ nohera ona ithuĩ nĩtwĩire kĩgongona-inĩ nohera. Rĩmwe Daudi agĩtũmwo nĩ Saũlũ mbaara-inĩ ndaigana kuona mweke gwĩthaya matharaita agĩkora Ahimelekuĩ mũthĩnjĩri kĩgongona-inĩ akĩmũhoya rũhiũ kana itimũ athiĩ mbaara-inĩ. Nohera nohera kĩgongona-inĩ nohera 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 harĩ Ngai nohera harĩ Ngai nohera kĩgongona-inĩ nohera ona ithuĩ nĩtwĩire kĩgongona-inĩ nohera. Mũthĩnjĩri amwĩrire gũtirĩ na rũhiũ rũngĩ tiga rũrĩa hũthĩrĩte kũraga Goliathũ naruo mĩtũkĩ ndũrũnengere gũtirĩ rwega ta rũu Ngai egocithirie naruo na rĩu nĩkwĩgocithia. Nohera nohera kĩgongona-inĩ nohera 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 harĩ Ngai nohera harĩ Ngai nohera kĩgongona-inĩ nohera ona ithuĩ nĩtwĩire kĩgongona-inĩ nohera. Kwĩ maũndũ tũgũtũria twehotha kĩgongona-inĩ kĩgongona gĩatũmire Ngai arĩrĩria Iburahĩmu akiuga nĩ mũratawe ndangĩkĩmũitha ndundu kĩgongona kĩrĩ hinya kĩgongona nĩkĩaragia. Nohera nohera kĩgongona-inĩ nohera nohera Ngai no wega, harĩ Ngai no wega, kĩgongona-inĩ no wega, ona ithuĩ nĩ twĩithe kĩgongona-inĩ no. Ĩĩ, tũrĩ bũrũri na tũrĩ andũ twĩhithe kĩgongona-inĩ noho hega nĩ tondũ hau nĩ harĩ umithio, nĩ harĩ rĩũrĩro, nĩ harĩ ũhonio, nĩ harĩ thayũ, nĩ harĩ ũhotani, nĩ harĩ ũgacĩru, nĩ harĩ ona ũtorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na hekarũ ya tene nĩ ũkũririkana kũrĩa Jerusalem, harĩa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai hagĩathanwo ũrĩa hegwakwo, na hakwo harĩ na hĩa cia kĩgongona. Na nĩ ũkũririkana na ũngĩthoma thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro na matukũ macio ma tene, nĩ atĩ haha nĩho harĩ rĩũrĩro, nĩho harĩ ya place of refuge, handũ ha kũinamũrwo, handũ ha kwĩnyitĩrĩra. Na andũ arĩa makoragwo mahĩtĩtie kana mehĩtie, mũndũ angĩorĩire enyitĩrĩre hĩa-inĩ cia kĩgongona, nĩ matuĩkaga andũ a gũteithĩka. Ũngĩthoma ibuku rĩa mbere rĩa Thamaki mũrango wa mbere mweri wa 53 nĩ ũgũkora, nake Adonija agĩgĩtigĩra ũndũ wa Sulaima, kana nĩ ũndũ wa Sulaimani, agĩũkĩra agĩthiĩ akĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona. Ũhoro ũcio waheo Sulaimani akĩrwo, hĩ, Adonija nĩ aragwĩtigĩra we Sulaimani mũthamaki witũ, nĩ gũkorwo enyitĩrĩire hĩa cia kĩgongona. Akiuga atĩrĩ, mũthamaki Sulaimani nĩ ambe ehĩte anjĩre atĩ ndenjũraga na rũhiũ niĩ ndungata yake. Nake Sulaimani agĩkiuga atĩrĩ, angĩkorwo nĩ arĩonanagia atĩ nĩ mũndũ mwagĩrĩru rĩ, hatirĩ rũciaro na rũmwe rwake rũngĩgwa thĩ, no rĩrĩ angĩonwo na waganu nĩ egũkua. Tondũ ũcio mũthamaki Suleimani agĩkĩrekania nao na makĩmũikũrũkia makĩmũruta kĩgongona-inĩ kĩu. Nake agĩthiĩ akĩinamĩra mũthamaki Suleimani akĩmwĩnyihĩria. Nake Suleimani akĩmwĩra atĩrĩ, wĩinũkĩre. A place of refuge, harĩa hĩa-inĩ cia kĩgongona. Kĩgongona-inĩ nĩho tũragĩra, nĩho tũteng'eragĩra, nĩho tũthiaga tũkehitha. Hau kĩgongona-inĩ nĩho hena ũrĩo na ũnyuo, hau nĩho hena ũhotani, hau nĩho ona tũteithĩkagĩra, tũkagarũrũka, tũgatigana na mehia maitũ. Twatigana na mehia maitũ, twacokerera Ngai, nake Ngai akeyonania. Na hatirĩ ũndũ ũngĩ ona ruthu wa mamwe haha rwĩtagwo hĩa cia kĩgongona. Gũkũ nĩ kwa Inoro, kanitha nĩ wa kũrikĩria, wĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ nĩ honokete, Jesu nĩ mwathani, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra. Oh yes. Nĩngwĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona, kĩrĩro nĩ tha na ũnene wa Ngai, ndĩgitanie nakĩo kana tene, ndaya thĩinĩ wakĩo, kĩrĩa thĩinĩ wakwa. Kĩgongona gĩkĩ kĩgongona-inĩ wonekaga o kĩgongona-inĩ kĩgongona gĩkĩ njĩkĩra andũ mothe menya ũrĩa bataire ũndũ kengenete kĩgongona gĩkĩ njĩkĩra andũ mothe menya ũrĩa bataire ũndũ kengenete. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwathani gĩa kanitha wa kũrikĩria tukwenda tukiuma kuo tukorwo mwathani ũtũinamũrĩte ngoro citũ ũtũrũĩrĩire ũtũhotanĩire ũtũnyamarũrĩtie ũtũrĩithĩtie ũtuoheire mehia maitũ nĩ twahera tũgũthaitha mũno mwathani ona ũkorwo ũtuohotanĩire mwathani ũtuĩke magero na ihũndũkĩro ritũ ũtũrangĩre ũtũmenyerere ũtũrũmbũiye na tũkĩrĩkia mweri ũyũ wetano ũtwarane na ithuĩ ũrũe mbara citũ mwathani ũtongorie tũhotanĩre tuonekanĩre tũnyamarũre tũhatũre mwathani ona amenja wa bũrũri maririkane kĩgongona-inĩ gĩa kanitha wa kũrikĩria mwathani tũringĩre kĩama mwathani Ngai ona mweri wa ĩtandatũ ũtũhe mwega mwathani kĩgongona-inĩ gĩa kanitha wa kũrikĩria nĩgweterera na tũgakwĩhoka mũno makĩria rĩu maũndũ maitũ mothe na mũtũrĩre witũ wĩ moko-inĩ maku gĩtũrũmbũiye ũhonoke matahonokete amahonokete matũrie kĩono kanitha waku ũririkana ndungata ciaku bũrũri witũ na ũtongoria waguo mwathani Ngai twarana na ithuĩ ikara na ithuĩ thiania na ithuĩ rũa mbara citũ ciothe tũmenyagĩrĩre mwathani na ũtũhatagũre ũtũhatũrage maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi ũka mwathani rĩu we nĩwe mwĩhoko we nĩwe mwĩgitio we nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ we nĩwe thayũ witũ nĩwe hinya witũ nĩwe ũhoti witũ na nĩwe ũnene witũ ĩtĩkĩra mwathani Ngai ngũtũrũmbũiya maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ citũ ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho tũkĩinaga ũtheri wa karĩma-inĩ ũmũrĩkĩte ngoro wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe mĩrũri ĩmũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega na ũtheri ũcio noguo ũiyũire ngoro yakwa tondũ mwathani e thĩinĩ ta mĩrũri ya riũa ũkegi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro Jesũ andirĩra gĩthini kĩeha no gĩgathira ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe mwathani njakĩria tawa na ũninĩre nduma ndanina rũgendo rwakwa na wĩra wakwa wothe nĩngakenaga igũrũ na ngũina magĩrĩre ũkegi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro Jesũ andirĩra gĩthini kĩeha no gĩgathira ngũgũithia kĩeha tĩri-inĩ o ta nguo ndembũku ũhumbe gĩkeno gĩaku hotage gũgũkumia mũciĩ ũcio wa igũrũ kũu wendaga njũke meciria ma ngoro yakwa nĩ maũcũthĩrĩrie ũkegi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro Jesũ andirĩra gĩthini kĩeha no gĩgathira. Ũtheri wa karĩma-inĩ gĩkundi kĩega mũno kĩa managĩ ũmũrĩkĩte ngoro Jesũ anini andũ atire tũthire gĩthithi kĩeha gĩthire na nĩ ndona Savasino mũno tũrakĩoera your mom ũgwĩtwo Catherine Njeru wa Maĩ kana nyina wa Mbute ahone na ihenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo na arĩa angĩ othe arwaru Ngai witũ aromahonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ruco Wang'ang'a nĩ ndamuona, aciari ake mekaga arari, Mr na Mrs Albert Ng'ang'a nao marathimwo mũno makĩria. Ngũririkanie na kũgenda gũcera View Travel na makũrũmbũĩtie rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ ũmarĩrie magũbangĩre, ũgĩthiĩ Mombatha, ũgĩthiĩ kũrĩa kũngĩ, na nĩ ũmahũrĩre thimũ kana wandĩke message kũgerera WhatsApp 0703 254 254, na nigetha maũndũ maku makĩagĩre wega mũno mũno makĩria ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe. Arĩ na ithe witũ, inyuĩ mwenda Ngai, mũmwetagĩrĩra na mũmwĩhokaga, ndamũtiga moko-inĩ ma Ngai ũcio aromũrĩithia, aromũgitĩra, aromũmenyerera, aromũtongoria, aromũrũĩrĩra na amũhotanagĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha ũmenye Mwathani o nake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo. Na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikaranagie nawe, gĩtwanage nawe, gĩtũranagie nawe rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen, amen, amen. Njĩtagwo Bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai, mũturu wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom, shalom, shalom. Na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, na no wanjoge nĩ ũtũthomera mohoro ma Inooro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ, na nĩgetha arĩkia timu ya kũihũria Joy wa Macharia, Jomo wa Nyathira, nĩ megũkorwo gũkũ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Mũciĩ naguo nĩ wa ũtugi na ũtana, na karibu sana. Yes, Muturi. Yes, how do I help you? Can you reduce the career? We are all sick. Hi. Hey. It is very serious. Yes. You are not feeling well. Both of you or one? Both. You know, if one gets sick, it's a family. It's a family issue. Ũhoro wa kũndungata. No no ya mũgambo ũcio, gatiga itherũ. Ũria. Kamũragĩtheka. Ĩni. Tondũ mũngĩtheka ningĩ kaũndũ kau kahanĩke. How Joy? Hi. You look nice. I always look nice. Thengiũ. Handbag ĩyo ndĩmĩũĩ. Hey, no, you Ũramĩona Mũturi? Gĩtaũ mĩũĩ. Ũramĩona? Handbag ĩno. Ũranjũria tondũ nĩ ngũrũ. Tũtigũthiĩ hau mũthuri, tondũ rĩu niĩ rĩ, ũhoro wa ibeti ndiũĩ, ndangĩkĩrora, ningĩ maũndũ mangĩ nĩ personal. Yes, you need to differentiate. No kũria ngũragia tondũ ndimĩũĩ. Otherwise thengiũ mũno ndungata. Karibu sana Jomo. Aruta wĩra mwega. Ndakena. Tigana na matarenda ku appreciate tũmĩikare ũguo. Nĩ tũkũmona. These are the weapon formed against us. Na itharaita nĩ nduthũki. Nĩ nduthũki cienda gwĩthemwo Gwĩthemwo. nĩ ũndũ wa maũndũ Nĩguo matiganĩte. mũhunjia. Sasa ũrahunjia kũ? Okay. Wahunjia. Na mimi Muturi ahunjagia Karen. Oh. Ici huyu. Ai. Aya, ai. Nĩguo Mũturi? Ai, nĩ gwĩtua aretua. Tondũ we. Nĩ gwĩtua aretua. Ndegia mĩtambo-inĩ. Tondũ akĩrĩkĩrĩria ugaga atĩ nĩ ũthikagĩrĩria ũrĩa Mũturi ugaga we kana ũkawa ho ũkũ hand over. Nĩ njugaga kũ hand over. Mũturi nĩ ahunjagia kanitha wa PCA wĩ Karen. Ai kũ ngemwa. By the way, honestly speaking, Ai, by the way, nĩ ũhoro wa ma. Na kamatara kĩrĩ. Ũria ũria gĩtaũ. Ũria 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 gĩtaũ ũrathima na kĩ? Ũrathima na we wonagwo indo ciothe nĩ mbia. Ĩno no ũbatiĩ kũrio. No ũbatiĩ kũrio. Mũturi nĩ ũbatiĩ nawe kũhũrwo transfer nĩ ũikara kũndũ kũu mũno. Ũthiĩ ũkahunjĩria andũ na gũkũ Gĩthũrai. Nĩ maragĩbatara kiugo. Kwani ũcinaga Karen? 45. Ta rĩu niĩ ũngĩnjĩta Karen itangĩgĩũka nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte kwa nao. Of course, because of No korwo nĩ kanitha ndĩroka. Because of English, of course. Mũnjĩre na Gĩthũngũ? Yes. Hĩ, ũga rĩu ma tũtingĩgũteithia. Tũtingĩũka. No mũke mũthikĩrĩrie. Hau nĩho thĩna. Tũnyite kĩ? Hau nĩho thĩna. No tũke. Mũthikĩrĩrie. Nyite kĩ? Mũtingia wa kũnyita. Ithuĩ tũtwĩraga twaikanire tũkainũka na kĩrĩa twanyita. Ũrenda tũre nĩkĩ? Na tũtigaikare mũno. Tũtigaikare ningĩ mũno, kĩhunjio gĩtigaikare. Ithaa rĩmwe tũkorwo tũthiĩte. Thaa rĩmwe kana thaa kathate. Kathate nĩ cia kwĩharĩria. Na mũndũ ũkũmũigua no erwo nĩguo mwĩraga bathaĩ kũrĩa mũthiaga athorekie. Akĩũĩ. Boigo mũtocikei ndarĩ haha. Ithuĩ tũtainithagia hĩndĩ ya kwamũkĩra. Tauma. Kĩndũ kĩranyuma ndĩngathate hau. Twahotha nĩ gũkũrĩra. Nĩguo. Angĩkĩria. Tũthiaga kũhunjia ndũmĩrĩri ĩyo kũrĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ. Na mawandĩrĩri manyihe. Tũrĩkagia tene tũthiĩ tũkahunjia ndũmĩrĩri kũrĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ. Ndũrĩrĩ irĩkũ? Tũthiaga gũthiĩ mũkahunjĩria andũ othe. Andũ othe, andũ othe, wĩra nĩ yathira mũkahunjĩria andũ othe. Na ithuĩ kũhunjĩria Kiugo kĩu nĩ kĩrĩa kĩhiũ tũgĩtware kũu kuo. Ũguo rĩu kĩngĩikara mũno nĩ gĩgũtherũka. Niĩ ona kĩrĩa kĩangenia harĩ kĩhunjio kĩu gĩothe rĩ, Jomo nĩ ahona. No nginya rĩu nĩ atuĩka nomo. Na ndona ũrĩa Mawandĩrĩri tũtũmagĩrwo thimũ-inĩ. Nĩ atuĩka nomo. Nĩ atuĩka nomo. Matutamagĩrwo rĩ no mohiki. Tigarũgamie mũthikĩria ndoĩ. Ona aku tũtiatũmĩirwo. Maya matianĩrĩirwo. Maya mangĩanĩrĩirwo ndũngĩekirwo ũcio. Nĩkĩ? Rũgamie nĩ yaũ? Father ugire gũtikanĩrĩrwo for a purpose. For a purpose, ĩni. Nĩ mũndũ ũngĩrũgamia. Mũtirute inũka. Thengio, mũtinde wega na Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Asante sana.